Arigitani rĩu maugĩte kũrĩ na kwongerereka kũnene kwa mĩrimũ ĩrĩa ĩtagwatanagio mwena wa Gatundu ya mũhuro ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩcangĩrwo nĩ mĩikarĩre gwata mĩrĩre. Ndagĩtarĩ Ruth Mbogua kuma University ya Mama Ngina akiuga atĩ ũyũ nĩ ũndũ ũngĩcenjio andũ mangĩgarũrĩra mĩikarĩre. Tino mĩrimũ ĩrĩa ĩratũthĩnia mũno nĩ ĩrĩa twĩtaga non-communicable diseases kana mĩrimũ ĩno ĩrehagwo nĩ lifestyle itũ. Kĩrĩa ũrĩaga kana nĩ wĩkaga mazoezi kana gwĩka physical exercise na also kurora lifestyle yaku, nĩ ũthiaga gũthimwo thibitarĩ, nĩ ũratũmĩra indo ta tobacco. Koguo nĩ tũrona gũkũ mĩrimũ ta diabetes nĩ ingĩhĩte mũno. Ndagĩtarĩ wa Gĩtamaina augĩte kumana na kwongerereka kwa ndwari cia cancer makĩria ya njĩra ya ũciari, he bata mũingĩ ũhĩmbĩrie gũthimagwo tene na oho gũthecwo njanjo amu thĩna ũyũ nĩ wĩhĩrĩirie makĩria. Thĩna maingĩ mũno kwa community ĩno itũ, na tũrenda atumia moke na community in general moke meko twĩtaga atia screening nĩgetha tũhote kũmenya mũrimũ ũyũ ũhote kũmenyeka ũtakinyĩte stage ya ĩrĩa ĩbatairwo treatment. Mũingĩ ũrĩa wĩyumĩrĩtie na njĩra nene gwetha motungata maya ũkiuga nĩ ũkenete amu aingĩ makoretwo makirĩte na ndwari ciao mĩciĩ-inĩ. Aingĩ nĩ marwarĩire mĩciĩ na makaremwo nĩ gũthiĩ tondũ akorwo nĩ mbia thibitarĩ nĩ ciarehire ũhoro wa mbeca, wathiĩ thibitarĩ ũkona mbeca iria ũretio ona ndũraciona kũringana na ndawa wathiĩ nĩ ũrarwo ndawa ikuo na ndawa icio itiragũrĩka. Ndũ nũramenya nĩ tũragiĩka gũtirĩ mbeca, rĩu rĩngĩ mũndũ nĩ arathiĩ thibitarĩ ũgetio mbeca no kaga. Ta rĩu niĩ ũrĩa ndathondekwo nĩ ingĩaruta mbeca na ndinaruta. Gũkĩrĩ ũguo morĩtie thirikari gũtuithania mĩhĩnga ĩrĩa ĩgũmĩire kandi ya ũrigiti ya SHA amu ndĩkoretwo ĩkĩmateithia ona thengia gũkorwo nĩ mararĩha. Nĩ tũnyarirĩkĩte mũno ona twĩna SHA tũrathiĩ tũkerwo ndĩrarĩhĩra outpatient. Ndĩragenda gũtikũ indo ĩtarathima na rĩu ũmũthĩ mwatũrehera gũtũthimĩra bure na nĩ tũkenete mũno. Iyo nĩ ĩrarehe thĩna, hau ti maheni ĩrarehe thĩna tondũ rĩngĩ nĩ ũrathiĩ ona wĩnayo no kaga gũtungatwo tondũ rĩngĩ ona nginya ũkerwo nĩ ũrabatara kũrĩmĩrĩhĩra na rĩngĩ nĩ wona mbeca icio ndũrĩ nacio, koguo nĩ tũkenete. Ngiriboto TV kuma Gatundu ya mũhuro niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi.